Theophilus TV, Murata wa Ngai. Digatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma twamenyana nawe, niye ndingeriga, ne unjekeire maundu, maingi na manene, ukagegia ngoro yakwa, Mwathani nekyo nguga ngukwambararia rucine njata ya kiroko ngukwambararia muthenya iwa ria gituamba ngukwambararia hwaine muruthi wa Juda niugegetie ngoro yakwa niugegetie ngoro yakwa wanduthoreire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ kĩnjaũra gĩconoko invite thini wa seminar kanitha-ini uyu wa Theophilus Church njukire o gatene na ningenete gukorwo ndi hamwe na inyue ni ndiraigua ndi murathime. Thank you so much. Ona aria tuguikaranitie nao, thank you ni kungeithia ona mutanjui ngaigua ndi part and parcel yanyu. Kwa maritwa makwa ni toguo mwaigua njitagwo Mrs. Elizabeth Ngugi kana Mrs. Douglas. Riu Douglas ni muthuri wakwa na turutaga nake wira
thĩinĩ wa company ĩtagwo DLF Solutions tũkoragwo mainly tũgĩ-consult ũhoro wĩgiĩ igoti. We are tax consultants. Na also we are tax agents, koguo no tũmũ-represent harĩa hothe mũndũ angĩkorwo agĩbatara kũ-representwo nĩ twĩna marũa macio ma Kenya Revenue Authority. Koguo mũtikaigue mwĩna thĩna, tũgĩtwarana hamwe. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Kristo. Maita maingĩ kwagwetwo etia mbia cia igoti, andũ othe monaga mũndũ mwĩhia, no nĩ tũkũragwo ona ithuĩ. Makona andũ akuhĩ tũtirarega, hau rĩu nĩ Mwathani ũtũkinyĩtie kĩ hau tũrĩ na tũkamũgatha. Ũndũ ũcio ũngĩ, ndĩ mũciari, ndĩna ciana cia airĩtu 3. Ngai nĩ atũrathimĩte, nĩ atwĩkĩte wega na nĩ tũrakenera Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, tondũ ithuĩ atũtuĩte tu twĩ aramati. Twĩ aramati. Ngai atũteithie gũkoragwo tũrĩ aramati ega. Hĩndĩ ĩrĩa tũraheirwo ũhoro wa gĩthomo gĩkĩ kĩgiĩ igoti, nĩ ndĩrageragia kũrigwo nĩkĩ tũngĩtuĩka akũgayana na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No ũhoro wa igoti rĩ, ti ũndũ mũgeni, nĩguo warĩ ho kuma o kĩambĩrĩria-inĩ na warĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Na ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩkũrũ no harĩ na magoti marĩ ho, no ũrĩa rĩmwe rĩtwa rĩu rĩgiĩ tax rĩtagwetetwo explicitly as tax, no he harĩa riumĩrĩte nĩkĩ nĩ igoti rĩhagwo. Na handũ ha mbere tũrona ũhoro wa igoti rĩrĩ nĩ thĩinĩ wa Thama 30 17 nginya hau 16. Ĩyo nĩ ta rĩarĩ igoti rĩa mbere rĩrĩa rĩarĩhagwo, na hau nĩ tũrona mũno ona nĩ ũhoro wĩgiĩ nĩ Moses, ti kana ngũmwĩta Mutha, ndĩrageria mũno gĩkũyũ kĩu. Thama 30:11-16, na ĩyo yahanaga tarĩ yandĩkĩtwo rĩtwa tax rĩtihũthĩkĩte, no rĩrauma tarĩ horohio yarutagwo nĩ tondũ wa mĩhũmũ yaku gũkorwo wĩ muoyo. Tareke ndĩmĩthome ũguo hau, I think Thama 30:11 hau ũguo, hau kĩambĩrĩria-inĩ no wone ũhoro ũcio thĩinĩ wa Thama 30:11 nginya 16. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgũtara ciana cia Isiraeli nĩ ũndũ wa kũmenya ũrĩa cigana rĩ, hĩndĩ ĩyo ũkũmatara o mũndũ nĩ arutagĩre Jehova kĩndũ kĩa horohio ya muoyo wake, nĩgetha thĩinĩ wao hatikage ihũra rĩa kũmanina ũkĩmatara. Nĩ mwakĩiguo ũhoro ũcio, na yarĩ kĩndũ kĩarĩhagwo about a half, nĩ ta wĩra mũndũ arutaga thikũ ta 2 nĩgetha ahote kũhingia igoti rĩu. Na tũkona bado na Nehemaya no harĩ na igoti rĩarĩho rĩarĩ nguga gĩcunjĩ kĩmwe gĩa 3 gĩa cekeri o mwaka. Andũ acio nĩ marutaga igoti nĩ ũndũ wa kũmenyerera kĩgongona kĩu. Na igoti rĩa kerĩ tũrona niĩ ndĩrarĩta tarĩ income tax, kana yarĩ ta kuma maciaro ma mũgũnda wa mũndũ, wĩra ũrĩa mũndũ araruta. Nĩ hĩndĩ gũkũ Egypt kana Misiri, hĩndĩ ĩrĩa Jusufu arĩ we mũnene na nĩ ehokeirwo nĩ Farao, na hĩndĩ ĩrĩa githĩ ndarathĩte nĩ gũkagĩa mĩaka 7 ya bũthi na mĩaka 7 ya ng'aragu. Ĩno ya ng'aragu hĩndĩ ĩrĩa yakinyire rĩ, nĩ andũ aingĩ nĩ mendetie mĩgũnda yao nĩgetha mahote kũhotana na thogora wa irio. Rĩu hau ũkona hau after rĩu magĩa maciara, tondũ thirikari yoire nĩyo yagũraga mĩgũnda ĩyo ĩkahanda irio. Rĩu hau nĩho haumaga atĩa gĩcunjĩ gĩgatwarwo kuma wĩra wa mĩgũnda.
kuma hau nĩ tũrona bado nĩ harĩ na mũthamaki wetagwo Jehoakim, na onake nĩ erire andũ marĩhe igoti, arĩtaraga kũringana na value ĩrĩa maybe mũgũnda wa mũndũ ũrĩa waumaga hĩndĩ ĩyo. Koguo ona ũmũthĩ ũyũ ũhoro ũyũ ũroka, ũhoro wĩgiĩ indo ta monthly rental income, nĩ tũrona nĩ warĩ kĩ? Warĩ oho. Na tũkona bado nĩ ndĩreciragia kana ũhoro ũyũ wa kũruta wĩra mũritũ no tũwĩte nĩguo pay mũthenya wa ũmũthĩ. You are paying as you earn. Nĩguo atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ tũrona ciana cia Isiraeli cikĩrutithio wĩra mũritũ mũno nĩ gũkũ Misiri. Ndikiũĩ kana nĩ igoti makĩrĩhaga. Na ũndũ ũcio no wone thĩinĩ wa Thama 1:12 nginya 14. No thĩinĩ wa Thama ĩyo 1:12 nginya 14 rĩ, tũrona atĩ o ũrĩa marutithagio wĩra mũritũ mũno noguo ciana icio ciathiaga na mbere na gwĩka atĩa, na kuongerereka. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩu gĩkĩ kĩerũ, ũhoro wa igoti rĩu ũkĩte na ũkaheanwo nĩ ũndũ wa na njĩra ya etia a mbia cia igoti. Nĩguo na nĩ tũramona thĩinĩ wa Gospels, Gospel ĩrĩa itonete ũhoro wa etia mbia cia igoti no Johana. Na etia ya mbia cia igoti rĩ, nĩ marĩ na maũndũ marĩa monekaga menamo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩ nĩ metagia mbia na kiwango kĩnene, nĩ ta marĩ na gũkorokera mbeca, makahinyĩrĩria andũ na makametia mbia nyingaingĩ. Na nĩkĩo tũrona ona mũndũ ũyũ wetagwo Zakayo, ona mũtonga hĩndĩ ĩrĩa amenyire wĩhia wake na ũrĩa ekĩte, nĩ augire nĩ egũcokia kĩ? Mbeca cia andũ. Na tũkaririkana atĩ bado o aya etia mbia igoti nĩ andũ manyarĩrĩkĩte thĩinĩ wa itũũra, matiarĩ andũ mangĩendekire. Na nĩkĩo ũrona hĩndĩ ĩrĩa Jesũ arauga nĩ egũthiĩ kwa Zakayo mũciĩ rĩ, andũ makanjia kũrania, gũkagĩa na mũng'ung'uo wa andũ gũkũ chini chini, o ũcio. Na ũndũ ũcio no wone thĩinĩ wa Luka 19:19 kamũhari ka 7. Na oho no tũrona atĩrĩrĩ, etia aya a mbia cia igoti rĩ, onokorwo nĩ marĩ andũ manyararĩkĩte rĩ, nĩ marĩ andũ mamũkagĩra Jesũ thĩinĩ wa ngoro ciao, na mũndũ agatiga ona nginya maũndũ marĩekaga na agabuata Mwathani. Ta rĩu mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Mathayo arĩ mwĩtia wa mbia cia igoti, atigire booth ciake hau cia gwĩtia mbia cia igoti, agĩbuata Jesũ. Nayo na I think Matthew nowe wĩtagwo Lawi, kana Levi. Levi na Gĩkũyũ nĩ ndiramĩonaga gĩkũnjo kĩu kĩrandĩkĩte Lawi, ndiũĩ kana nĩma. Haya, na ĩyo ĩ thĩinĩ wa Mathayo 9:9. Tũkeyũria kĩũria atĩrĩrĩ, kĩrĩa ndĩrenda tũyũrie atĩrĩrĩ ũmũthĩ, no wendaga kũrĩha igoti? We nĩ wendaga kũrĩha igoti? No wendaga kũrĩha igoti, kana ona no wendete kũrĩha igoti? Na tũkĩyũria kĩũria gĩkĩ rĩ, tũkaririkana andũ mathiĩte kwĩ Jesũ thĩinĩ wa Mariko 12:14 nginya 17, na magathiĩ makamũria wega. Nyandĩkĩte na Gĩthũngũ, reke Mariko 12 Mariko 12:14 nginya 17. He handũ hau haroria atĩrĩrĩ, nao moka makĩmwĩra atĩrĩ, mũrutani ũyũ, nĩ tũĩ atĩ ũrĩ wa ma
na ndũragia irũngo iria mũndũ irũngo rĩa mũndũ ona ũrĩkũ, amu ndũroraga ũrĩa andũ matariĩ, no nĩ ũrutanaga ũhoro wa njĩra ya Ngai nama. Rĩu rĩ, nĩ wega kũrutagĩra Kaisarĩ mbia cia igoti kana ti wega? Na haha Jesũ nĩ akũranire ũrĩa mendaga gwĩka atĩa, kũmũria. Na thĩinĩ wa hau yes, Mariko 12:14 nginya 17. Nĩ wega kũrutagĩra Kaisarĩ mbia cia igoti kana ti wega? Tũrutage kana tũtige kũruta? Nake tondũ nĩ amenyaga ũhinga wao, akĩmera atĩrĩ, mũkũngeria nĩkĩ? No igua, hau nĩ amakũranire. Na akĩrĩkĩrĩria hau 17 aramera atĩrĩrĩ, nake Jesũ akĩmera atĩrĩrĩ, nengagĩrai Kaisarĩ indo cia Kaisarĩ, onake Ngai mũmũnengagĩre indo cia Ngai. Nao makĩgega nĩwe mũno. Na ũhoro ũyũ nĩguo ũkoragwo wĩ ta rũri wa gũtuonia mũno atĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkũrũ nĩ ũhoro wĩgiĩ watho. Na Jesũ agĩũka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩkĩ kĩerũ, aroka kũhingia watho, ti tarĩ kũweheria. Aroka gwĩka atĩa? Kũhingia watho. Na nĩkĩo aramera, gĩa Kaisarĩ mũhe Kaisarĩ, na kĩa Ngai mũhe Ngai. Rĩu kĩũria kĩrĩa ngwendaga tũũranie mũthenya wa ũmũthĩ atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩkũritũhagĩra? Nĩ kũhe Ngai kĩrĩa gĩ gĩake kana nĩ kũhe Kaisarĩ kĩrĩa gĩ gĩake? Nĩ mũkũnjokeria atĩ nĩ Kaisarĩ? Njũrie Bishop kana nĩ mũrutaga taithi? Tũrĩ ehokeku, nĩkĩ gĩtũritũhagĩra? Kana nĩ ciothe? Kaisarĩ mũno, no na haha hangĩ tũrĩ oho hanini. Haya, hau nĩ hega. Tũthiĩ na mbere. No tũrona atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ wa magoti rĩ, ona gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ũkorwo ho nĩ andũ a Isiraeli o ene mehendeire kũrehe kĩ? Ũhoro wa igoti. Ithuothe tugaga twĩ ciana cia Isiraeli twathiĩ kĩrĩkanĩro gĩkũrũ. Nĩ ithuĩ tũkiuga tũrenda mũthamaki. Jesũ Ngai akĩmera atĩa? Mwenda mũthamaki wa thĩ mũndige niĩ, nĩ mũgũkĩonio ũrĩa mũrĩkaga atĩa. Na nĩkĩo maũndũ mathiaga magatororoka, ũgakora magoti maya nginya rĩmwe nĩ maikire atĩa? Nĩ matũikarĩire mũno ona makĩria. Na ithuĩ rĩ, kĩhonia rĩ, nĩ kũũrĩra kana kwaga kũrĩha igoti? Kĩu nĩ kĩhonia? Aca, tũririkane wega, hena thimo ndĩronaga haha, reke tũmĩthome. Thĩinĩ wa thimo 9 kamũhari ka 17 karauga atĩ maĩ ma ũici me mũrĩo na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ nĩ njega. Atĩ maĩ ma ũici me mũrĩo na irio cia kũrĩrwo hitho-inĩ nĩ njega. Thĩinĩ wa thimo 9:17. Koguo twĩrore atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrorĩra igoti no ũkorwo ũgĩka atĩa? Ũgĩkena. No gĩkeno gĩkĩ rĩ, gĩgũthiĩ nginya ha? Nĩ nginya ha? Nĩguo no ĩrĩkinya kĩ? Mũico waguo. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ndĩrendaga twĩũrie na inyuĩ nĩ rĩrĩ, tũrĩhaga magoti nĩkĩ? Nĩ tũĩ tũrĩhaga magoti nĩkĩ? Tũcoka tũrĩhaga magoti nĩkĩ? Ndirenda atĩ no kwandĩka. Tũrĩhaga magoti nĩkĩ? Why do we pay taxes? He bata? Nĩkĩ? Tuone services cia thirikari, bũrũri ũkũre. Kĩ kĩngĩ? Andũ mone mawĩra,
no na ithuĩ nĩgetha tũkagũaga maru-inĩ tũkahoera thirikari ĩrĩa ĩhokeke atĩ twamĩrĩha mbeca ici ĩkũhũthĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ũndũ wa mbere tũrona nĩ atĩ tũrĩhaga nĩgetha tũkorwo ta Jesu. Jesu nĩ arĩhaga magoti. Na he scripture ĩrarĩho thĩinĩ wa Mathayo 17 he handũ marĩ magĩtega ciũngũyũ na marĩ na Peter or Simon Peter, na nĩ augire nĩ wega igoti rĩrĩhwo, na erire Peter wathiĩ iria-inĩ ũtege thamaki ũtumũre ĩmwe kanua woe zendie agane shekeri ciumire hau na athiĩ ke atĩa arĩhe igoti. No ũhoro ũcio akĩmwĩra kimi icio no nĩ handĩke rekondi-inĩ icio nĩ hau Matthew 17:17 I think nĩ 24 nginya hau 20 nginya 27. Tũgacoka tũkona atĩrĩrĩ atĩ ona kũrĩha magoti rĩ no tũrathĩkĩra Jesu agĩtwĩra twathĩkagĩre thirikari ona cia gũkũ thĩ. Na ũhoro ũcio nĩ mwandĩke ona thĩinĩ wa Roma 13 kamũhari ga 6 hau nginya 7 nĩguo tũkageria gwĩka atĩa wathĩkĩra ona wathani ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwauga nĩgetha tũkamũkagĩra services cia thirikari nĩguo bara ici cikoragwo kuo mathibitarĩ thirikari ĩraka macukuru nĩ kũhĩtũkĩra igoti. Ũndũ ũcio ũngĩ bado nĩ essential services, thirikari ĩkahota kuofa essential services. Essential services nĩ ta andũ borithi nĩguo mũndũ agĩa na kesi nĩguo amenyaga borithi ĩ bata na nĩkĩ ĩkoragwo ĩ hau. Ũndũ ũcio ũngĩ ithuĩ ta Kristiano nĩ tũrĩhaga igoti as a sign of patriotism. Patriotism ndio ingĩmĩta atĩa nĩ toguo Reverend Rachel kugaga we nĩo igai rĩake kĩrathimo gĩake gĩ Kenya nĩguo hĩndĩ ĩrĩa aingĩ aitũ tũrauga o tũrenda gwĩka atĩa kũmbũka nĩ twaragia ndeto njega cia bũrũri witũ no wende kũrĩha igoti bũrũri witũ ũthiĩ na mbere nĩguo. Ũndũ ũcio ũngĩ atĩ tũrĩhaga igoti no njĩra ya kũgayana ona arĩa matarĩ nĩguo tondũ thirikari hena andũ ĩroraga rĩu tacio ũraigua akũrũ na andũ ahinyĩrĩrie ciana cia ndigwa kũndũ na kũndũ mbeca icio cia igoti nocio ciĩkaga atĩa cikoragwo cikĩhũthĩka na also nĩ ĩteithagia thirikari gũkinyĩrĩria mĩbango ĩrĩa ĩnayo igũrũ ritũ nĩguo. Na to kũrĩha igoti wiki tondũ ingĩũka ndĩmwĩre ũhoro wa igoti rĩ mbeca ici cia igoti rĩ cirauma kũ nĩguo mĩikarĩre itũ na mbeca rĩ ĩhana atĩa. Na ũndũ wa mbere ndoka kũmwĩra nĩ wega mũndũ agakoragwo na fund igĩrĩ, agakoragwo na igĩna igĩrĩ, agakoragwo na igĩna igĩrĩ, agakoragwo na igĩna cigana oya ciara ciaku uge igĩrĩ, igĩna igĩrĩ. Kĩgĩna kĩa mbere emergency fund, kĩgĩna kĩa emergency kana kĩa ũtukũ mũru kara kama karĩ igũrũ kĩgĩna gĩa ndirenda mũre ndirenda tũtwarane kĩgĩna kĩa emergency kana kĩa ũtukũ mũru nĩguo. Na ici nĩ mbeca wagĩrĩire gũkorwo wĩigĩte ta rĩu kĩgĩna gĩkĩ nĩ important na bata wakĩo rĩ mũndũ nĩ angĩrakĩirire no nake Ngai rĩ githĩ ndararehete mũrimũ wa COVID nona hĩndĩ ĩyo nĩguo kĩgĩna kĩu wagĩrĩire gũkorwo gĩka atĩa ũkĩactivate kana hĩndĩ ĩrĩa wabutwo wĩra. Nĩwe mũndũ ndabutagwo wĩra erĩgĩrĩire
no ehede no tore turauga ona murimu ndukaga hindi ria wirigireire ukaga hindi ria wikite atia uterigireire ni ta muici ukaga hindi ria uterigireire ni egwika atia ni eguka nikio bata wa kigina kiu kiretwo atia emergency fund kana kia utuko muru na nikigina wagiriire go set no set kingikava expenses ciaku kana mahuthiro maku wakahinda ka ona tuge ona at least mieri 6 ate wihingite muno indo iria muhimu maundu macio ni urahota gwika atia gwika kamuiria wecirie ki tondu ona wira ni uthiraga no within 6 months ni ugukorwo wahota gucokaniriria meciria no menya atiriri njira ri riu ngwanjia haha kana ngurora mwena uyu ungi na muno kigina giki kia emergency ri ungihota no ukige bengi handu kana ukige handu ungikihota kuo ungihota gukiona na thiko 2 kana cigana 3 na thiko 2 kana 3 tondu ithuothe ni twendete ona rimwe kuonjorithia ri nigetha kigina kiu ki handu ungikiona na ihenya thiko 2 kana cigana kana 3 tondu nigetha uhote gukorwo ugithie na mbere tondu he mundu utangikome na bia bengi no nginya agatinda agikanya ka airtime do no angikorwo he handu hangi ungiciga ucigithie no ukorwo ati no ucione na thiko 2 kana cigana kana 3 iyo igi kigina kiu kingi ni sinking fund kana kigina kia mahuthiro ma o muthenya kigina kia mahuthiro ma o muthenya kana maria utanyite for example kwa muhano no ukorwo ta thaici ni turatanya ciana ni ihingite cukuru ni turatanya ni igwika atia koguo ni hakiri-ini ciaku ni wanjitie gwika atia kwihaririria kana hena biashara urenda kuiga nona hena ihinda riho ucetete ati ni ndirenda gwika ona ni ndirenda gwika ona wenda gukorwo nginyukitie makinya maigana ona hau ugakorwo gika atia ugibangira kana ndirenda kugura kina ukahota gwika atia gwibanga no kiu ni kigina tofauti na kia utuko muru kana kia emergency tuke mwena wa magoti mostly aria mandikitwo ni kuri kindu gitagwo pay kana pay as you earn niguo na ni kuri riu thaici kwina indo ta nita o mundu arengagwo o mundu andike no iyo ni mwene kambuni urihaga ekuriha ciringi 50 kwa o mundu mwandike na harokire ingi bado irarengwo ciretwo cia housing levy ithe mutiraciguaga na teti igacoka mundu mwandike no nginya rihe ki NHIF no utari mwandike ri NHIF ni toigua niki ni very important ona we self employed no karirikanaga most of these deadlines zikoragwo mweri kenda na ni kuri bado NSSF ino irengagwo mundu mwandike wira na ino ni malipo ya uzeeni na hindiria ona utari mwandike wira ri ni wega kwiuragia ukuru-ini ri gugaikara atia ukariaga ki koguo no utari mwandike ni wega wiuragia kiuria kiriku kiu umenyage ni bia cigana andu marengagwo ki malipo ya uzeeni onawe no uhote ukaira ikorwo ndi mwandike umuthi ri itano ya my take home kuma biashara yakwa ri no hote kuiga kindu ona korwo kuga ni 1,000 NHIF turugo ona ni 5 ona we mundu munini ungigakinya miaka iyo yokuru ugakorwo wigite mbeca cigana niguo na tukiuga horo wa saving ici save ti ati ukwambia ati tuge urenda ati turenda save mbeca cigana ati riu ngwamba ici nicio ndona maya nimo mahuthiro makwa iri gutigara nicio gwika atia save hau ni save kindu niki mwena uyu umwe ndiye niki kaingi onenehaga gukira ki mwena uyu ungi mwena wa mahuthiro
Uthiaga ukongerereka ugakira nginya maita maingĩ kĩrĩa ũraingĩria. No hĩndĩ ĩrĩa wauga atĩ o mweri nĩ ndĩigaga ciringi 1,000 kana 500 kana 2,000, ukamba ugaciruta, ugacoka ukauga atĩa ici ingĩ nĩcio ndĩreka atĩa ndĩrahũthĩra. Rĩu kuma hau mahũthĩro maku maiganĩre hau nĩ ũrĩkoraga nĩ ũrahota gwĩka atĩa kũiga kĩgĩna. Otherwise ũndũ ũrĩa ũkaga ũgakora ona wathiĩ rĩngĩ nyamũ ici iroka cia gũkomba thimũ-inĩ, ũgakomba igakorwo na ciĩna rate cia igũrũ ona gũkĩra, yani wahũthĩra mbeca nyingĩ, ona iria iraingĩra nĩ wanjirie kũrĩa cia mweri ũcio ũngĩ ũgekora wĩ thĩna-inĩ. Igũrũ noguo no kũrĩ igoti rĩtagwo monthly rental income rĩa o mweri, rĩa arĩa mena nyũmba magĩrĩire kũ-report gwĩ thirikari mbeca iria maingĩragia. Ĩno ĩngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ annual return, nĩ ya o mwaka ũkera thirikari mwaka ũyũ ndutĩte wĩra ũũ, ici nĩcio mbeca hotete gũkorwo nyingĩrĩtie. Rĩu o ũrĩa ũramĩkĩra nĩ ĩkĩraga igoti rĩrĩa wagĩrĩire gwĩka atĩa gũcokia, ũgeka atĩa no ũtarĩ wĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo nil return. Ithuĩ twĩna mawĩra, magoti maya maingĩ thirikari ĩkoragwo ĩkĩrĩte rĩ nĩ self assessment. Self assessment nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩwe ũrera thirikari, nĩguo nĩwe ũramĩra ndinathondeka mbeca, nĩ ndĩrathondekire mbeca kĩgĩna kĩigana ũna. No ta rĩu wĩna kambuni rĩ, thirikari nĩ yũkĩte kanjia gũbuatĩrĩra, tondũ we ũrauga ũbairĩte nil. He biacara cikoragwo ciĩho, ta rĩu kĩndũ ta engineering kana waki wa bara, maũndũ ta macio, architect, nĩ moĩkaine nĩ megũfile nil mĩaka igana ũna, no he kahinda mbeca makahota gwĩka atĩa cingĩre ciĩ nyingĩ o rĩmwe. No ithuĩ arĩmi anini kaingĩ rĩ, tũroka tũkafile nil ona kũndũ wamĩkire baida. Rĩu thirikari ĩgoka ĩkoragia, ai ona niĩ no nyende ũnjigĩre thiri. Biacara nĩkĩ gĩtũmaga ũigue kũroka o rũcinĩ? Biacara ĩno angĩkorwo ndĩingĩragia kĩndũ mwaka ũmwe, 2, 3, 4, 5, nĩkĩ gĩkũheaga motisha wa kũroka o mũthenya, nĩguo? Koguo ithuĩ ene no ithuĩ tũreka atĩa? Na ona isitoshe no ũgũtũkora mitandaoni, wenda kuona ũrĩa wĩkĩrĩte na ũrĩa ũbairĩte haha, ũranjĩra atĩ ndũingĩragia kĩndũ, nĩ ndĩrona haha nĩ ũreka atĩa, nĩ ũrahenia. Koguo maũndũ marĩa important ma kũmenya ũhoro wĩgiĩ igoti: 1, ũririkanage deadlines, ũmenyage cibairagwo rĩ, nĩguo githĩ rĩrĩ rĩa annual return ti by 30th June, na nĩ cianagĩrĩ. Koguo nawe ũtegage matũ, waigua kĩndũ gĩkĩanĩrĩrwo kanda kũmenya atĩrĩrĩ, ũragie ciũria, nĩkĩ kĩu kĩranĩrĩrwo, deadlines icio rĩ nĩ irĩkũ, niĩ nĩ irahutia, nĩguo? Ũhoro ũrĩa ũngĩ nĩ wĩgiĩ ũhoro wa, for example, nĩ watũmĩrwo mostly mũndũ wa igoti rĩ communicateaga na client ake kũhũthĩra email. Watũmĩrwo email rĩ, kana mostly nĩ email, watũmĩrwo email rĩ, tondũ email nĩyo mũndũ kaingĩ atacenjagia, namba cia thimũ mũndũ nĩ acenjagia, no email ĩrĩa wa register nayo kaingĩ mũndũ ndekaga atĩa, ndacenjagia. Wĩmenyerie kũroraga email, na wathiĩ wakora nĩ ya mũndũ wa igoti rĩ, ũkahingũra ũkona ĩrauga atĩa, nĩguo? Na harĩa ũtananyita wega rĩ, caria mũndũ professional wĩke atĩa, ũmũrie. Thĩna nĩ gũkira na thĩna, nĩguo? Tondũ especially ta ithuĩ rũruka rwa Agĩkũyũ tũtiendaga kwĩra andũ ũhoro wa wa maũndũ maitũ, magoti nĩ personal, ona watũmĩrwo marũa macio
ugukora muthuri maikirie haha ndarenda kwira mundu ena thina na ringi ona ringi hakuhi kwendio nyumba hakuhi gutahwo indo ciake ni tondu wa magoti no ndaretikira gwika atia kuhinguka warie urie haha ri hathiagwo atia na o uria uraikara noguo thina waku urongerereka ni ta kuoha rimwe bandage kironda kiu ni gikahona asa rekei tuwage gutuika tariri nyamu itagwo die gometa atia ostrich nyoni yo itagwo atia nyaga itagwo nyaga ati hindiria yona thina na niguo inene yoyaga mutwe wayo ikauhitha guku ki muthanga-ini kana tiri-ini ikenjera irima no ikariganirwo atiriri mwiri uyu ungi wothe ri uija niguo reke tulan okorwo ni email watumirwo respond seek clarification caria mundu agutaririe makiria nigetha maundu matigeke atia matigathuke undu uria ungi important ni uhoro wigie ku file igoti vis-a-vis kuriha rimwe ri thirikari ndiko penalize-nga muno tari wona no file na uge ni ndamekire faida no ni kuheaga opportunity ona urihe ki kahora no wega ni wikite atia ni mafaire ni rona ingirorwo system-ini ni reka atia ni roneka ndugu penalize-wo hau ni hari malipo ki pole pole undu ucio ungi ni wigie undu ucio ungi important ni horo wa kuhuthira company versus business name niguo thirikari thaici ni tuhinguriire uria tungiregister kambuni ona utegubatara wakiri wathie tu system yo ni e-citizen na ki ucarie mundu uramenya ukuihuria urihe marihi na tondu tene ona kuhingura kambuni urakoraga urachanjwo 50 35 ngiri cigana thaici marihi macio tondu wa thirikari kurenga chano icio imwe ri igoka igakorwo iki very affordable niguo na ona wa hindiria ukanogio ni kambuni kana yagia na mathina menyera either uhinge completely ndugatiganie uthie woengi ndika ni muranyita thina ni kuhithirirwo tondu ungihingura kambuni tuge niguo igie na thina umitiganie uthie uhingure B which is okay niguo no riri mathina maya me haha ri no mahota kurumirira kambuni B na ritwa ni tofauti no mahote ni mekuhota asa niguo ni mekumirumirira tondu thiko ici thirikari ni reka undu witagwo lifting the veil of incorporation kufuata directors ukakorwo kienda TCC ya haha ya kambuni ino ukerwo ndingioneka ukorio na ni wari director kambuni fulani nona koguo ni wega ugathie wikite atia ugathonga na maundu mothe me mathondeke lifting the veil of incorporation gimiugari iragwo ni ta kuhumburia muhiki tuone ino ni kambuni yes uyu niwe muhiki tani tukimuhumburia tuone riu ugakioneka uthio directors ni A na B no uyu A ri no ariha haria A nona koguo ni wega gwika atia guthii uguo urikitie biu okorwo ni biashara urahingurite na ni uroyaga tari license ya kanju ni wega ugathii ukamera biashara yo ni wekire atia ni wahingire tondu rimwe ithiaga igitaraga ki penalties nona ithiaga riu ukienda kububua kana ni business name kana ni ki ugathie kwenda kuhuthira ritwa riu ukore penalties irio utareirwo miaka yo ringi wahingire miaka 10 riu ni hindi ningi urenda kuriukio undu ucio riu ugakora anga kaba kwanjia undu ungi nona no ritwa riria rihuthikite hau ni riao koguo hindi imwe muthenya umwe wa mithenya kungigakinyirirwo kurio no niguo
koguo reke tutuike andu a ukabuatirira ukarikia undu wagea thina ukaubuatiriria tiga kuhumbira no kana kuthi kana hau wendete gwika atia guthonga mbere. Ni ndakena ni nyuo guthikiriria. Ngai amurathime. Thank you muno Mrs. Douglas ni tondu wa ihinda riu na kau gatirutite igoti kana ngiona gakirira nĩ wega kũrĩha igoti tondũ nĩ maandĩko andũ a Ngai no tanathie rĩ he mũndũ wĩna kĩũria haha mbeca ti andũ aingĩ mendaga ciũrie tondũ matiendaga kũmenya ũkauria kĩũria nĩgetha ngũheana ciũria igĩrĩ ithatũ nĩgetha tũsummarize ũndũ ũcio twĩte andũ a NHIF na KRA nĩgetha tũhoe hamwe tũmarathime methire kana tiguo andũ a Ngai uria kĩũria. Kana nĩ kũrĩ personal nĩ njagĩrĩirwo kũrĩha igoti as a niĩ personally na njagĩrĩirwo kwambĩrĩria kũrĩrĩha rĩ? Wewe wiki as a person iraringana kiria gikoragwo determinant ni riri okay ugwetho mundu an accountant or a tax consultant nigetha agagucokagiria ino tureta annual return iyo annual return nigetha tondu ni hari handu ha employment income, do you have, yes or no, niguo okorwo ni hari igekirwo ni kambuni fulani no na kambuni iyo ri ni agirire kuhe kindu ta P9 form niguo haya igoka business income we nayo do you have any income from any other source? Etuge ndi mũhũri wa biashara weka mathabu maku aya niwe yo ndiroria atiriri ni as a person ni njagĩrĩirwo kũrĩha iyo tondu for example ndi mwendia wa thoko ndirendia nyanya koguo gutiri handu ndirarĩhĩra kanjũ koguo gutiri handu nguthi kũrĩhĩra license so ni niĩ personally ni njagĩrĩirwo ni kũrĩha igoti rĩu ni as a person individual ni yagĩrĩire no ni kũringana na ũrĩa ũra declare nona kana hena any other business income wandĩka nyonete mbia ici no ni ya mwaka ti ya o mweri ni ya o mwaka anafu tarĩu ona thaa ici kwĩna andũ marateithĩrĩria andũ either accountant sharia a tax consultant andũ a cyber onao nĩ marageria no nayo cyber nĩ very tricky. Make sure mũndũ ũcio nĩ ũrĩa areka atĩa areka koguo rĩ nĩ njagĩrĩirwo gũthiaga every year kana every year by 30th June. Haya mũndũ wa cyber akandeithia kũrĩha. Yes, mũndũ wothe wĩna pin kana ũraumire high school the other day nĩ ocio marerwo atĩa file nil nĩguo. Okay. Nĩ wega aya ũrenda kũria wa Nyambura okay twatigia kĩmwe rĩu kana no ũrĩa ndĩhagĩrwo nĩguo ngacioya mbeca cia NSSF andũ arĩa mandĩkĩtwo na nĩ marengagwo wĩmenyerie gũthiaga branch ya NSSF na kandi yaku na kĩbandĩ ũkarutĩrwo statement ukamenyaga atĩ rĩmwe hena employer tũragĩa na scenario mararenga andũ mbia no matiĩkaga atĩa koguo rĩu we warengirwo na ũgĩciria nĩ ciekire atĩa ndĩciathire ũgĩthiĩ gũkora mũndũ wa NSSF aroria nini nani wewe wapi ukari ona no urakare na wigue ta wakua ngoro no menyera kaingĩ na kaingĩ wĩkaga atĩa no toguo turerwo ona NHIF menyera kaingĩ na kaingĩ githĩ itirĩ thimũ-inĩ kũroraga status yaku rĩ ihana atĩa we active nĩ ameka dini ĩyo ũke confirmira we mwene
ukona ciana ciakwa ciho nä ndä ragä mwana na ndä ratwarä birth certificate ongererwo uka request ukona kana nä ekä te atä nä ongereirwo eho koguo nä wega ti gweterera ndagä ya mũico nona ona NHIF ndũgeterere ũrware nĩ wega gwĩka atĩa icio cio kũrũ nacio ũguo menyera ũkũrutĩrwo statement ũrĩa ũrutĩte na nĩ ũkũmenya ona nĩ cigana koguo itikarengwo icio kĩrĩa interest icio ndũ itikarengwo finally igoti rĩu aca icio rĩu nĩ kĩrĩa nĩ final as it comes. Okay, he handũ ngwendaga kwarĩria Mrs. Dadu. Ũhoro wa ũtukũ mũru ithuĩ tũĩ ũhoro wa savings tondũ ũtukũ mũru tũmĩanalaicaga tarĩ kĩmũthuri gĩcaitani kĩngĩũka kũiya indo citũ ũtukũ. Reke tũmĩte savings nĩgetha andũ aya ma understand tondũ kũrĩ ũrĩa tukoragwo twĩtĩkĩtie andũ akristiano kwanja na kũrĩa tũthomithagia andũ tũmeraga atĩrĩrĩ mwaga kũruta taithirĩ na wige mbeca cia ũtukũ mũru egũke mũrimũ egũke kana tiguo kana egũke thĩna na ũtukũ ũcio mũru agĩũka kũgĩra mbeca ciake nĩ ũkũmũnenge. Reke tũcigarũre hau tũciĩte savings nĩgetha ũkorwo na ugire igĩna cigana gĩa savings na gĩa kũhũthĩ no gĩkĩ gĩa savings gĩtigetwo gĩ ũtukũ mũru gĩtwo tu ose nĩ tũiguanĩra hau mwendi gũtarwo githĩ ti mwendi kũmenya tondũ nĩ nguonete mwainama mwarigwo noguo tiguo bishop atũrutĩte mwathanire na nĩ wega nĩ tondũ tũtirĩ na ngarari maũndũ-inĩ mothe. He mũndũ ũngĩ wĩna kĩũria kĩngĩ kana any compliments ũndũ-inĩ o wothe? Asante, thengio mũno nĩ gũtũbundithia ngũragia ũhoro wa ATR ũrĩa tũthiaga ta rĩu gwakwa nyonaga nginya ndagũra mũgate njĩragwo ũke na rĩthiti ya ATR icokagĩrio kambuni-inĩ registered company kana nĩ individually ĩyo kana leo nĩ annually kana ũngĩkĩrĩmwo atĩa? Thengio. Thondeka maiki ĩyo ya Mrs. Douglas. Kambuni ciothe nĩ ciagĩrĩire gũkorwo igĩcokia igoti rĩngĩ rĩtagwo rĩa VAT kana value added tax na rĩu rĩcokagio 20th every month na thĩinĩ wa filing rĩ nĩho hakoragwo na input na output. Koguo marĩthiti for example macio ũrauga nĩ ũgwĩkĩra ma sale ĩno nĩyo sale nyendetie no thirikari no ĩkũhete an opportunity ya go claim expenses iria ũhũthĩrĩte ciĩna VAT. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wĩna kambuni nĩ wega ũga consume kũndũ ũrathiĩ na ũkaheo rĩthiti nĩgetha ĩkorwo ĩgĩgũteithia. Onokorwo nĩ nduka wathiĩ okorwo nĩ supermarket kana kĩ ũkamĩoya tondũ ĩho ũkagĩa na handũ ũraciga nĩgetha ũrĩa ũgũtaragĩra igoti oka ũkamũhe kĩ marĩthiti macio nĩ kũhota kũma-analyze ama feed system-inĩ wega na ũkorwo ũgĩteithĩka na claiming ĩyo. Thank you. Hena kĩũria kĩngĩ andũ aya nĩ mahũtire na nĩ ndĩrenda mambe marĩa karanji. Pastor Carlo. No complimentary nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũtũbundithia na harĩ handũ ngĩarĩria on behalf ya hunjia tongere mũhunjia ũhoro wa Jesu Kristo ũhoro wa thamaki na tondũ Jesu Kristo nĩ ahananirie akĩra a Simeon mũgũtuĩka ategi andũ koguo nĩ ahananirie na thamaki tondũ nĩguo wĩra ũrĩa marutaga. Koguo no ngĩhoe andũ a Ngai magĩtũrehagĩre mbeca ĩyo. Amen. Na nĩgetha ithuĩ tũgakĩhota gũkĩruta igoti ona ithuĩ kana atĩ andũ a Ngai. Amen. Ngai amũrathime. Ngai akũrathime mũno Pastor Carlo. Tũrĩ o haha nĩ wega ũtarĩria andũ aya atĩrĩrĩ kana kanitha ũyũ nĩ ũrutaga igoti. Tũtigakorwo tũrahunjia gwĩtagwo gũcunga maĩ ũikarĩire kĩ kana gũikarĩra higa ũcungĩte maĩ kana nĩ atĩa gũthiaga?
relationship ĩrĩa tũgĩte na the Theophilus Church nĩ relationship njega na nĩ mũrutagĩrwo igoti, nĩ mũrutaga igoti o ũrĩa kwagĩrĩire nĩ thirikari, na ona bishop na family yake na employees a Theophilus nĩ marengagwo na makarutĩrwo icio statutories icio ciothe tũkugaga, na mũndũ no ndĩra insist mũndũ akamenyera gwĩka atĩa, gũthiĩ gũ-confirm status yake o waikaranga onokorwo nĩ o mwaka kana every quarter, wewe banga wĩke atĩa. No, you are very compliant. And thank you for that opportunity. Thank you. Mama Siko Ngai akũrathime. Ũguo no urute ũira uge kanitha wa Theophilus ti mũici. Nĩ ũcokagia magoti. Ũcokagia mothe. Na tũtiyaga na tũtigeraga shortcut. Ũguo ũcio nĩ ũndũ wa kũgocera Ngai. Na nĩ wega kũheaga andũ aya a thirikari chance magoka magathomithia andũ na makamera maũndũ marĩa thirikari ĩbatarĩte, tondu tũtingĩigino atĩ twĩ thĩinĩ wa thĩ, Kaisari anengerwo kĩrĩa gĩkĩ gĩgĩake na Ngai anengerwo kĩrĩa gĩgĩake. Ngai amũrathime mũno, mũtikĩhũrĩre mama cikũrũhe mũno. Ngwendaga utanaikara thĩ biũ, wale watu wa NHIF wakuje tuwaombee pamoja. Bwana asifiwe sana. Tuwabariki pamoja nigetha okorwo he gacai tũkũheo na hena document ngũmũnengera mũcokie kwanyu wabici watu wa NHIF. Kuna ile document niko naye nigetha mumenyeke muma gũkũ na nitaisaini tu hapa juu. Mũtigĩũke kamũretigĩra. Bishop, hena kĩũrio kĩmwe haha ndona kĩa NHIF na sorry nĩ kũmũcokia thutha njũrĩrie o andũ aingĩ marĩ haha ũguo. Akũragia nĩ ahikĩte kana mũndũ wanahika kana akahikania makĩtigana na mũthuri na nĩ marĩ na kandi ya NHIF. Angĩka atĩa concerning that? Tondũ nĩ arenda gũthiĩ na mbere no nĩ matiganire na muthuri wake kana ni atigirwo ni mutumia. The other question is it possible gwikira muciari waku thiini wa kandi yaku, gwikira ciari yaku thiini wa kandi yaku? Thank you. Asante. Orio horo wa in case of a divorce or separation muthuri na mutumia magitigana, ni afata oko ugitua kuruta mundu kandi-ini yaku okorwo ni muthuri kana ni mutumia no nginya urehe affidavit. Uthii wakiria kwandikire marũa ma affidavit umaneane ofici nigetha mundu ucio ahote guthengio kandi-ini. Tugire kandi ikuaga nuclear family ino ya muthuri na mutumia na ciana, koguo ndũngĩkava mũciari no mũrĩhĩire kandi yake kando. Mũtikĩrũgame na igũrũ tuge nĩ thengio. Nĩ maiganĩra Pastor Dan ũrĩa tũgwĩka, tondũ tũkoragwo na chance nyingĩ, nĩ tũkũmahe chance no tũgũcoka kwa wabici twaranĩrie nao na wĩre Bwana Douglas nĩ tũkenete nĩ gũtũ guide na njĩra ĩyo tũgaidĩte nayo, na mũtikĩmambararĩrie moko muge marathimwo. Pastor Margaret ukomahoere, kujeni msimame hapa na kamera icio cioyo wega mutekũinaina moko. Nĩ mũraigua uguo ndikwenda kuruti haha, ukai haha, simameni hapa na ukarora gũkũ, macio marũa ũcokie wabici upeleke ofisi kwenu watu wa NHIF. Mundita ino wakati ina saini nyiteno peleke ofisi kwenu wabarikishe. Tuamini na tuombe. Gaturume kaririri, gaturume kari hinya, nĩ twathengira gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa une mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Twĩna ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku na wa hinya waku gaturume mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kũingĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tũkũhoire kĩambĩrĩria gĩa kĩrathimo na kĩrĩkĩro na gĩtagatĩ gĩa kĩrathimo. Ona kĩrĩkĩro gĩa kĩrathimo no tweterere kumana kũrĩ we Mwathani. Nĩ tuuga nĩ wega tũrĩ mbere yaku Ngai.
nĩ thengio nĩ tondũ wa ageni aya wetĩkĩra makinyithie magũrũ mao thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Ngai. Thengio nĩ tondũ ona wa wathĩki arĩguo kĩndũ kĩa mbere mekire rĩrĩa mararikirwo Gatũrũme Kaririri. Ithe ti kiugo gĩaku gĩtwĩrĩte atĩ wathĩki nĩ kĩndũ gĩa bata maitho-inĩ maku ona gũkĩra igongona. Ndamba gũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ndungata ici, wathĩki ũrĩa monania wa gwĩtĩkĩra gũka thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũrĩa ũmehokeire mũnene wa nene. Ndametĩria kĩbari gĩaku kũrĩa guothe marĩthiaga gũbundithia na kũrĩa guothe makiattend customer ciao. Ndametĩria kĩbari gĩaku Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrutani ũrĩa matũruta naguo wa njĩra nene na njĩra ya magegania Ngai. Harĩ maũndũ, harĩ ciũria matũcokeria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Thengio nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria ũrĩa monania thĩinĩ wa ngoro ciao. He ciũria ingĩ twamoria na matũcokeria with courtesy. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Reke ũtũũre mũtongoretie na ũtũũre ũmeonekanĩire Ngai. Arĩa mereriria kwambatĩrio ũhoro-inĩ wa wĩra ũyũ Ngai, arĩa metereire kwĩhokerwo ona maũndũ-inĩ mao private, atĩ mangĩhingũra private companies, ũmehokere nĩ tondũ we wĩ Ngai mwĩhokeku. O ũmehokekete arĩa angĩ mandĩkĩtwo Ngai, ana ũmehokere mawĩra ma kĩrathimo moko-inĩ mao nĩ tondũ we wĩ Ngai. Merirĩria ma ngoro ciao ũcemanie namo. Thayũ na ũgima wa mwĩrĩ nĩ ndametĩria Gatũrũme Kaririri, makĩhundumĩra wananchi tondũ marahundumĩrĩra ananchi aingĩ a mĩthemba yothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ndametĩria roho waku mũtongoragie nĩgetha kĩrĩa marĩtumũkaga thĩinĩ wa tũnua twao gĩkoragwo kĩrĩ gĩa kĩrathimo no ti gĩa kũruma. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Amen, amen. Semeni wabarikiwe. Nĩ mũkwenda moke rĩngĩ. Ũndũ ũrĩa tũgwĩka nĩ tũkoragwo na service ya kĩambĩrĩria kĩa mweri every Friday, na no tũmarike tondũ hĩndĩ ĩyo andũ nĩ makoragwo marĩ aingĩ wega, na tũtingĩmaid na ithuĩ tũtingĩigua thĩna kũmũhe ihinda. Sana sana andũ aya NHIF na KRA sectors cia thirikari nĩ nyingĩ, na nĩ wega kwathĩkĩra ũndũ ũrĩa wĩho na gũtĩo ũndũ ũrĩa wĩho. Tũtingĩmaid harĩa mũigĩte ngari yanyu mũgoka na kahama kandĩkĩtwo NHIF mũthenya ũrĩa na ithuĩ tũratũngana makanitha mothe. Na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngoria mũgoka na ka uniform na mũgatũrehera t-shirt cia NHIF na cia DLF, kana nĩ nyuĩ mũtingĩenda gwĩkĩra gũtikoragwo mwathani nĩgetha mwĩ market wega. Okay. Yo thirikari ĩgĩkarekereria nĩ ngumu, no Ngai nĩ ekũmũteithia, nĩ mũkũgĩa nacio. Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Rĩu Pastor Margaret nĩ gũkĩmahe kamũcere gacai karĩa gakĩrĩ ho, manyua methiĩre ũhoro na ithuĩ ambararei moko manyu na igũrũ. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, amen, amen, amen. Andũ aya mokĩte na katacĩ ya Theophilus Church magokana tukanyitithanio nao nĩ Mr. Douglas, mũtumia wa niĩ ndĩmwaithe wa Siku na nyina wa Siku. Ndirikanaga tũrutaga wĩra wa wabici imwe. Mama Siku, Baba Siku, ufikishe salamu zetu, na wĩra Douglas nĩ tũkenetio nĩwe nĩ gũtũnyitĩrĩra na gũtũgaidi wega mwena-inĩ wa mathabu. Ona ũhoro wa mathabu nĩo matuĩkagĩra mathabu mothe ma kanitha ma Theophilus Media, na nĩgetha tũkahota gũkĩrĩha igoti. Na nĩ andũ wega, Ngai amũrathime na mwĩke wega. God bless you. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.